Kaunti ya Meru ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria ikũragio kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa mĩaka ya nahau kabere yarĩ ngumo ya magetha maingĩ nĩ ĩgunĩkĩte na mũbango wa thirikari wa kũrurumũra ũrĩmi ũyũ kũrĩa mamũkĩrĩte mĩũngũrwa 160 ya mĩtĩ ya kahũa. 160,000 seedlings of coffee, which even if you assume we are planting 500 seedlings per acre, that is enough to cover around 320 acres, Governor. What? 320, yeah, if you are planting coffee with the as directed by our agronomist. Mwandĩki mũnene wa thathaitĩ Kĩremi Kĩbũri augĩte kahũa nĩ kamwe ka indo iria irehagĩra bũrũri ũtonga mũnene ũgĩkinya mũigana wa bilioni 40. But coffee does not grow anywhere. Coffee grows in what we call the coffee belt of the world. And Meru County sits perfectly in the coffee belt of the world with the equator cutting across this beautiful county. Our appeal is that we know Meru was a land of coffee in the 70s, but we lost our aura, we lost our mojo. But now, through the leadership of His Excellency the President, coffee has regained its lost in glory. Arĩmi gũkũ Meru nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra gũcoka mĩgũnda-inĩ na gwĩkĩrĩra ũrĩmi ũyũ amu ũrĩa ũkũgĩa na magetha maingĩ na magĩkĩro kĩa igũrũ noguo ũkuona mbeca njega. This year, the highest paid farmer was paid 141 shillings per kilo of shade in Embu. That's a lot of money per acre. In fact, the mathematics of coffee, if you plant 500 plants and you get 20 kgs, you are getting 10,000 kilos per year. By that calculation, you're talking about 1.4. And Meru County, we are blessed. Because of where we sit, we get 2 harvests per year. There is no other product which can give you as good returns as coffee. Mũbango ũyũ wa thirikari kũhe arĩmi mĩũngũrwa ya kahũa ũtanyĩte gũteithĩrĩria kũrurumũra ũrĩmi ũyũ na kuongerera magetha. Last year we generated around 40 billion shillings in 2023. 40 billion shillings in earned currency from export of coffee. Tea generated around 220-230. His Excellency the President has challenged us as a department to ensure that we grow our coffee production to 150,000 metric tons. We triple our production in 3 years by the year 2028. Ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi wa kahũa nĩ ũhoro wa ũici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Gavana Mutuma kũria ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ gwĩthema na mũtugo wa kũiga kahũa kaingĩ ithĩi-inĩ. Mkulima akifanya jasho yake kuweka mbolea, kufanya pruning, kuharvest and then asikie ya kwamba kahawa yake imeibiwa, it is a very very discouraging act ambayo kama viongozi tunaomba kuanzia kwa serikali tujaribu njia ya kusimamisha hali hiyo ambayo ina discourage wakulima wetu, na pia kwa management level tuhakikishe security. Usiweke ngunia zifike 500, 10,000 eti mnataka kukusanya as many as possible. What for? Hiyo ni kutempt mwizi. Kahũa nĩko gakeri harĩ indo iria thũgũrĩ yacio ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, thũgũrĩ ĩrĩa ũtonga wayo ũtanyihĩire $500 bilioni. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.